Mutito uyu wa Mau uria wikarire makiria ya eka 675 ukoretwo wi mucii kwi makiri ma family nyingi aria megwatire migunda guku makiria ya miaka 20 mithiru. Ile tajira ya gucokia riri wa mutito uyu wa Mau, thirikari ni yaheire aikaria mukana wa guthama na njira ya kwiyendera mihang'o iria ikoretwo igithie na mbere kwa matina meri, kuria itina ria mbere riambirie mweri wa mugwanja mwaka wa 2018 kuria makiria ma family 7,000 mathamire, na itina ria keri ria ritanyitwo guthamia makiria ma family 60,000 riratirihwo umuthi. Guku aikaria marakuwa kiria mundu ekuhota akihuthira njira o yothe kuona riu mathie kwambiriria muturire mweru, ona gutuika aingi maroiga matire na gwa guthie. Amwe makiuga ni matungitio bara na menyamaro meingi ni maabitha amwe aria mararugamirira mihang'o eno. Mihang'o eno ikoretwo igitungio uregani munene ni ateti amwe makiuga kuingata aikaria ni kwagarara kihoto kiao, guku thirikari ikiuria ateti matige kuingiria uteti mihang'o-ini eno. Amwe aikaria ni magondereire guthama o meterire thirikari yongerere ihinda riao ria guthama, amwe makiuga kou nikuo moita micii yao, no maracakaya gutiga magetha mao migunda-ini, makiuga migunda iyo ni kugura magurire, no thirikari igateaniria ndeto ene ikiuga taito iria maheirwo magura migunda ciari cia ngungo. Thirikari itanyite kuhanda makiria ya miti milioni 10 niguo gucokereria riri wa mutito uyu wa Mau na kumenyerera maria maturigiceirie. Riu makiria ya marima 400,000 ni menjetwo ma kuhandira miti, na aria mateguthama na njira ya kwiyendera meguthamio kia hinya. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Biũ wa Wambui.